Ĩni. Rĩrĩa andũ kuma icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ marakenera kĩmera kĩa maembe, arĩmi kuma itũra rĩa Mũrindũko mwena wa Mwea maugĩte maraikara na wagagu wa gũtara hathara amu mĩgũnda ya andũ aingĩ itũra-inĩ rĩrĩ ĩiyũrĩte maembe ĩndĩ matirĩ na thoko merĩgĩrĩire kũmatwara wona meruha. No ũkore embe ta rĩrĩ na nĩ embe bubĩre, nĩ embe rĩkĩre nginya fertilizer ũkĩgũrĩrwo thiringi ithatũ. Koguo ũgakora mwembe ũcio ũkona ũtirakũ give kĩndũ, ũkona rĩngĩ ona no ũteme ũbande kĩndũ kĩngĩ bau. Arĩmi aya maugĩte wagi wa thoko nĩguo thĩna mũnene ũrĩa ũkoragwo ũmagũmĩire na nĩkĩo rĩu amwe ao mambĩrĩirie kũmunya mĩtĩ yao ya maembe amu mĩgũnda ĩrĩa ĩkoragwo ĩhandĩtwo mĩtĩ ĩno ndĩngĩmera mĩmera ĩngĩ na koguo makoretwo magĩtara hathara theri. Thĩinĩ wa ũrĩmi wa maembe tũtionaga ũgĩtũbambia mũno, ona andũ nĩ mambĩrĩrĩtie, amwe nĩ mambĩrĩrĩtie gũtema mĩembe yaga mbia, na marketing nĩyo challenge ĩrĩa ĩkoragwo ĩgũrũ mũno, tondũ nĩ twagaga agũri ma maembe, na arĩa moka kũgũra, mokaga kũgũra for local consumption, koguo magũraga at a very low price, ũgakora rĩngĩ mũrĩmi ona narega kwendia maembe make, etererete one kana no one thogora mwega. Ba maembe tukoragwo na mwiboko twendie maembe tondu kundu kwingi kuria kwina miembe tiga kubandikaga mbembe koguo mundu ena maembe maingi ena kamugunda kanini abandite maembe ndavandaga mbembe tondu ungivanda mbembe kuu maembe ni thiini koguo mundu akwana kamwibo kwendia maembe no athie agure mbembe kana agure mucere kana agure kindu kingi kuria gia kumurugamirira. Arĩmi aya marauga mbere ya maembe maya mamerete makoragwo mahũthĩrĩte mbeca nyingĩ na makĩria harĩ kũhuhĩra ndawa, ĩndĩ maembe maya mamera matigagwo magĩtara hathara nene amu rĩmwe maembe maya makoragwo makĩgũrwo na thogora wa ciringi 2. No wone mburuka oka oke akwire ũhoro wa embe rĩrĩ, igua akwĩra embe rĩrĩ rĩrĩ mwena ũrĩa wagũrire ciringi 2 kana ciringi 2 na thumuni. Rĩu wĩ ta mũrĩmi ũbĩtũkĩrĩte kũgũra ndawa, kuona mũtĩ ta ũyũ, ta rĩu nĩ ũrona ona kĩthaka ta gĩkĩ ta rĩu aba ndagĩka ĩno ũguo ũrona babana ta bebate tondũ mũndũ ndarabota kũgũra nginya kana kwĩrĩmĩra mũtĩ ũrĩkũ ũyũ. Thĩna ũrĩa tuona gũkũ o ta ũguo mũthuri ũcio aria nĩ thĩna wa ũrĩmi wa maembe, na maembe matuĩkĩte rĩu nĩ ta kĩndũ burĩ, nĩ ũndũ mburũka cioka itũgũragĩra ciringi 2, ũgakora rĩu thogora ũcio ona ũtirateithia mũrĩmi, mũrĩmi nĩ kũbinyĩrĩrĩka arabinyĩrĩrĩka, rĩu tũkona ta korwo Ngai no ateithie mũtũthondekere kĩganda gũkũ tũngĩkena mũno tũbana ta arĩmi. Arĩmi aya maugĩte rĩu mwĩhoko wao nĩ atĩ thirikari nĩ ĩgũtacũkia makinya ma kũrũmbũiya arĩmi a maembe na makĩria na njĩra ya kũmakĩra kĩganda kĩa maembe mwena ũcio nĩguo kũng'ethanĩra na hathara nene ĩrĩa makoretwo magĩtara na makĩria nĩguo gũtigĩrĩra kĩo kĩao nĩ gĩtinorĩra thĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.